rwa rĩtũ rĩa Jesũ. Ndamũgeithia rwa rĩtũ rĩa Jesũ rũciinĩ rũrũ rwa wega kana mĩaraho ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiumia gĩkĩ thutha wa Bathaka, na tũragoca Ngai nĩ tondũ wa wega na ũtũũro wake. Gũtuĩra tha ona gũtũma tũrĩ mũthenya ũyũ nĩ mweri wena mweri 11 mwaka wa 2021, na Ngai nĩ atwĩkĩte wega nĩ tondũ atũiguĩrĩire tha. Twakorwo tũrĩ muoyo, twakorwo tũkĩhota kwĩrehe kanyũmba-inĩ yake tũtegũtwarwo, tũkahota gwĩtwara na tũkahota gwĩkĩra maũndũ nĩ tondũ wa ũthuuri wake. Mahinda maya nĩngwenda tũthiĩ mbere ya Ngai tũmũgoce, tũthathaiye rĩĩtwa rĩake, tũmwenyagĩrĩire nĩ tondũ nĩtwĩoneire wega wake, ona gũtũma tũhote gũkorwo tũcokete gĩikaro gĩkĩ gĩtarĩ kĩũga rĩĩtwa rĩake. Nĩtũragoca Ngai. Arĩa matũthikĩrĩria kana arĩa matũrora na TV kana na kompiuta, nĩtũngĩgoca Ngai nĩ tondũ wanyu, nĩ tondũ mahinda maya maingĩ mũno maratangatha maũndũ matiganĩte TV-inĩ na kompiuta-inĩ ona thimũ-inĩ, nowe Ngai nĩakwarĩirie na agakũhotithia ũkaingĩra mũtambo-inĩ ũyũ nĩgetha tũgayane kĩo kĩa Ngai. Na nĩnjũĩ nĩ Ngai ũkũhotithĩtie na agakũhotithia kũingĩra mũtambo-inĩ ũyũ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ maũndũ marĩa mothe tũkuuga mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩegũtũteithia nĩgetha maũndũ macio matũme tũmũkuhĩrĩrie, na maũndũ marĩa tũkũigua mangĩtũharĩria nĩgetha tũhote gũikara kũringana na Mwathani angĩenda, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa arĩũka, tondũ nĩarĩũka na nĩegũka na nĩegũikara, arĩkora andũ meiguĩte kana meharĩirie. Rekei tũhoe na tũcokerie ngatho. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku mũnene, nĩ wega wa mũthingu nĩ tondũ wa gũtũria na maitho maku marĩ tha. Twĩ muoyo nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ na nĩ tondũ wa wega waku, na nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩũtũhete mweke ũngĩ nĩgetha tũgayane kĩo gĩkĩ kĩa muoyo. Ĩtĩkĩra mahinda maya tũkũgayana mũgate wa muoyo, tũgĩkorwo Mwathani tũiguaine nawe, ũtukĩre mehia mothe, ona tũthambie na thakame ya Gatũrũme, twĩtwo ũrĩ mũnene ya kũigana. Na Mwathani tũteithie gũkwenda ona gũgwathĩkĩra, nĩgetha mahinda marĩa ũrĩtuĩka wa kũguũranĩria tũrĩkorwo Mwathani twĩiguĩte na tũngĩoneka Mwathani tũrĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku. Rathima o ũmwe ũrathikĩrĩria gĩthomo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, ona arĩa mena mathĩna, ona arĩa Mwathani maragwĩta na magũkaĩra, ũngĩtuĩka wa kuona na gũthikĩrĩria mahoya ma andũ aku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya arĩa othe maragwĩta na marũgamĩtie ihoya, tuĩka Mwathani wa kũhiũha na ũrathime na ũhonokie rwaku. Tũkĩarĩkia ũyũ kĩrĩ muoyo tũteithie, thambia mĩĩrĩ itũ na ngoro citũ ona tũnua twitũ na mwaki, nĩgetha tũtuĩke a kwaria ndeto ciaku cia muoyo. Andũ arĩa mangĩigua ndeto icio Ngai igĩtuĩka cia kũmaguna, nĩgetha mangĩtũma Mwathani makũmenye na magatĩ-itherũ, na ndeto ĩyo mekũigua ĩtũme magũkuhĩrĩrie, nĩgetha Mwathani megwatĩre kĩrathimo na wĩgwatĩre ngumo na ũgooci. Ũteithie mũtũũrie pastor na akarĩkia gũkĩrĩ muoyo, ona arĩa othe Mwathani mekũigua Ngai, reke Mwathani makĩrĩkia gũthikĩrĩria magĩtuĩka a kũgarũrũka na makĩria makũgarũrũkire, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũnacokia ngatho. Amen. Nĩ tũkwenda kũnyita andũ ũgeni gĩthomo gĩkĩ kĩa mĩaraho kĩa Ebenezer. Mwathani nĩakoretwo mũtugi mwega nĩ tondũ nĩatũhete mũthenya ũngĩ mwerũ. Ũngĩrora kiumia gĩkĩ kĩrathirire, na andũ aingĩ mũno maratũtigire, na andũ aingĩ mũno mararwarire, no we na niĩ tũrĩ muoyo, na tũtirĩ muoyo nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrĩa kana gũkenerera tu gũikara bũrũri ũyũ, no nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai. Nĩguo Mwathani athiaga akandirikania. Koguo ũngĩkorwo wĩ muoyo, wokĩra we rũciinĩ wenogora, ũkaigua ũrĩ muoyo, ũkamenya nĩ kahinda kangĩ ga kũgoca Ngai na kũgocithia Ngai. Na koguo mahinda maya rekei tũmenye atĩ Ngai nĩatũiguĩrĩire tha na agatũtuga na muoyo na agatũhe wega wake, tũkona mũthenya ũyũ nĩgetha egwatĩre kĩrathimo. Nĩngwenda gũthoma tũmĩario tũnini mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 21 na kamwari ka 29. Luka 21 kamwari ga 29 kana 29. Nĩngũthoma na ihenya mũno na nĩ ciugo cia Jesũ. Nake akĩmeera ũhoro wa ngerekano atĩrĩ,
tarora imukuyu na mĩtĩri ĩngĩ yothe yakorwo ĩthundũkĩte rĩ nĩ muonaga mũkamenya inyuĩ ene atĩ ihinda rĩa riũa rĩ hakuhĩ oguo taguo na inyuĩ muona maũndũ macio makinya menyai atĩ ũthamaki wa Ngai wĩ hakuhĩ na ngũmwĩra atĩrĩ nama rũciaro rũrũ rũtigathira o nginya rĩrĩa maũndũ mothe magakorwo mahingĩtio igũrũ na thĩ nĩ igathira no ciugo ciakwa itirĩ hĩndĩ igathira mwathani arauga ũcio icio nĩ ciugo cia mwathani agatũririkania tarĩu mahinda andũ maikaraga bũrũri ũyũ nĩ mahinda marĩa mĩtĩ ĩrathundũka ĩtagwo na gĩthũngũ spring na nĩtũramenya ihinda rĩa riũa kana ihinda rĩa ũrugarĩ nĩ rĩroka tuona mĩtĩ yanjia gũthundũka na tũkanjia kuona gĩkĩro gĩgĩitĩka nĩtũramenya ihinda rĩa riũa kana rĩa ũrugarĩ nĩ rĩroka na mwathani akĩhũthĩra ngerekano ĩyo na kũririkania andũ atĩ maũndũ marĩa tũrona mahinda maya kana tũraigua nĩ gũtũririkania atĩ ihinda rĩake rĩa gũcoka rĩa kũiga kanitha nĩ rĩkuhĩrĩirie akiuga atĩ mĩrimũ nĩ ĩgoka maũndũ maingĩ nĩ magoka na nĩ twĩyoneire nĩ maũndũ manyinyi mũno matigarĩte maũndũ manyinyi mũno na maũndũ macio matigarĩte no mekĩke mũthenya ũmwe kana kiumia kĩmwe na Jesũ acoke koguo rĩngĩ tũkorwo tũkĩririkania atĩ ũrĩa mwathani atwĩrire na atũririkanagia atĩ igũrũ na thĩ no igathira kana no ithire no kĩo kĩrĩa kiumĩte kanua ka Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩo kĩu gĩgathira kana gĩgatuĩka gĩa tũhũ gũtirĩ kĩo kĩo gĩgatuĩka gĩa tũhũ ũguo nĩ gũtũthagathaga atithire agĩtũthagathaga nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrĩiguaga na tũrĩonaga magatũteithia kũmenya atĩ mwathani hamwe na ithuĩ na gũtirĩ hĩndĩ agatũtiga na marũri marĩa mothe tuonetie nĩgetha tũikare twĩiguĩte nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa rĩtuĩkaga wa gũcoka tũrĩkorwo twĩiguĩte mahinda maya nĩgetha tũthiĩ na mbere ngũria wangatia ũngĩkorwo wangatia wĩ hakuhĩ no nyende ũgeithie kanitha na ũthiĩ na mbere na kũnyitana ũgeni nĩgetha tũthiĩ na mbere gĩthomo karibu sana wangatia ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ. Amen. Amen. Nĩndamũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mwathani na agathiĩ tungatĩria itũ na kũmera athengio nĩ wĩra mũrutaga mwega njoke njuge Jesũ nĩ mwathani na ikarĩtie ngoro yakwa ĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo nĩndakena nĩ ciugo cia gũtongoria kanitha wa hwaĩ-inĩ ũmũthĩ atĩ rĩrĩa tũrĩonaga maũndũ tũkamenya Jesũ arĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ na twakĩrwo ũhoro wa mĩtĩ rĩu nĩ ĩrathundũka na nĩ ĩrutĩte mahũa tũmenye maũndũ marĩa marĩtũkoraga tũmenye nĩ ihinda rĩkuhĩrĩirie tũgakĩrwo na maũndũ marĩa tuonaga nĩgetha tũtigaikare twĩrigĩtwo tũikare twĩiguĩte rĩu nĩ hĩndĩ Jesũ aragĩra andũ na arĩ o hakuhĩ pero arĩ o hakuhĩ o ta mũromo-inĩ arĩ o hakuhĩ thĩinĩ wakwa na thĩinĩ waku na thĩinĩ wa ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ andũ aingĩ magĩthiĩte na matigũcoka na thutha rĩngĩ tũramakora nake Jesũ no arathagathaga nĩ tondũ Jesũ Ngai augire ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno nĩ ngenaga nĩ ũndũ wake mũiguage rĩu nĩ kũmũigua ũhoro wa kweheramania na kwĩharĩria toguo twerwo na ũhoro wa kũrekanĩra mahĩtia na mũndũ kũruta wĩra harĩa atigĩte na tiwa gwaka kana wakĩona tũgĩthiaga na mbere na maũndũ macio no nĩ wa gwĩka ũrĩa Ngai ekwenda tũhunjanĩrie ũhoro ũrĩa mwega nĩ tondũ e hakuhĩ o ta mũromo-inĩ mwathani agocwo mũno nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa mweri ũrĩa arambirwo mũtĩ igũrũ na agacoka arangiũka na arathiĩ akĩraga andũ Ngai na thayũ o ta ũrĩa ithe witũ anyendete nĩguo ndĩmwendete inyuĩ ikaragai mwendanĩte na rĩu tũikare twendanĩte nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ arĩa angĩ tondũ ũrĩa arugaga atĩ arĩa matakũrĩtwo nĩ aingĩ matũũra-inĩ ũguo tũtikae gwĩtigĩra tondũ twetigĩra makahonokia atĩa mwathani
atuteithie muno tondu arauga niwe kiugo niwe gutura muoyo tondu kiugo giake kihinya na kehinya akiaragia gigeka undu mwathani agocwo njoke njuge karibuni aria me kanitha-ini aria me muciĩ ona aria marĩ state ingĩ aria mahetwo ihinda rĩrĩ gũthikĩrĩria ruga rũrũ rũmbirwo naruo nĩ Ngai rwa Gĩkũyũ. Nĩtwendei Ngai gũkĩra mbere twamenya rĩu maũndũ marĩa tuonete angĩ ona gũtirĩ twamona no anga monirwo nĩ arĩa marĩ mbere ona akorwo nĩ twanaigua ihinda rĩgĩkinya rĩgatũgagwo ta mũrĩi na gũtigakorwo kũrĩ anene kana nyinyi kana arĩa ũgĩ kana arĩa matarĩ ũgĩ tondũ nĩ Ngai ũkoragwo hĩndĩ wa kĩari. Nĩ mũini wa rwĩmbo arauga atĩ guoko kwa Ngai kũrĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kũu guoko gũkaruta wĩra. Rĩu nĩ hĩndĩ twerutanĩrio mũno nĩ arĩa ogĩ na ũhoro ũcio wa gĩthomo na ũhoro wa ũndagĩtarĩ ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ mothe na guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ macio mangĩ mararũgama Ngai akagĩa na rĩtana rĩake. Mwathani agocwo nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ gũtũkinyĩra na tũgakĩmenya ũrĩa kũrathiĩ. Njuge atĩ Mwathani nĩ mwega arĩ wĩra-inĩ nĩ mwega. Yesu witũ nĩ mũriũku Yesu ndarĩ kũrĩa rĩaku ena hinya wa ũhonokio wewe jana na Yesu na magĩte mau mathiraga makĩaragia matwaranĩte Mwathani matiamenyaga nĩ Yesu nake Jesũ akĩmũria nĩ mara marĩkũ maya mũkwaria mũgĩthiĩ na magĩtukia mocio rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ igũrũ ũkĩmenyana na Jesũ ũtwaranake Mwathani na gũkinya igũrũ rĩu nĩrĩo tũretwo twĩre andũ maume mwena ũrĩa ũngĩ maingĩre Jesũ nĩwe njĩra nĩgetha tũthiĩ igũrũ rĩu. Nĩ mũriũku ndarĩ kũrĩa arĩa akuũ na rĩu arauga tũgĩe na thayũ na tũmenye e wĩra-inĩ. Mwathani agocwo nĩ tũrutaga wĩra citũ na nĩtũgũtarĩrio nĩ mũtongoria ũrĩa ũratũtongoria ihinda-inĩ rĩrĩ na Mwathani atũteithie tũgĩikare o twĩharĩirie na tũgĩe na hinya na tũmenye rĩu twĩre andũ Jesũ arĩ o hakuhĩ o ta mũromo-inĩ twambĩrĩirie o Jerusalemu tũthiĩte ngĩneanaga riri na Samaria twĩre andũ Jesũ e mwega. Mwathani agocwo. Amen. Tũgateithia gũcokeria wĩra. Thank you. Thiĩ na mbere. Amen. Thank you mũno Ngai arokũrathima na gwĩka wega wagatia nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe introduction kana gũtũnyita ũgeni na Ngai arokũrathima nĩ tondũ wa rwĩmbo nĩgetha tũtuĩke a kũheana iheo citũ. Nĩ ngwenda kũmũririkania ũrĩa tũheanaga. Wa mbere tũheanaga nĩ tondũ nĩ twendete Ngai na nĩ tũkenaga rĩrĩa Mwathani atwĩkĩire nĩgetha mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro kĩu tũkorwo twĩna kĩo ona andũ arĩa angĩ magĩe na kĩo nĩgetha makagĩa na muoyo ũtagathira ũrĩa wa tene na tene. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũheanaga nĩ tondũ wa kwenda Ngai nĩgetha ona andũ aingĩ mangĩtuĩka ona wa kũmũmenya. Ti gũtha tũthaga ta andũ arĩa angĩ mathiaga makiuga atĩ wona waheana nĩguo ũkũrathimwo na mbeca ingĩ. Gĩkĩ ti gĩũthi. Tũheanaga nĩ tondũ nĩ twendete Ngai na tondũ nĩ twathĩkagĩra kiugo gĩake atĩ wona twamũhe nake nĩarĩtũheaga na gũtirĩ hĩndĩ watugatĩra Ngai watugo na heno tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Aiga ũmũhe na nĩ agakũhe
nĩ tondũ ona muoyo ũcio wĩnaguo we wĩnaguo right now kana mahinda maya nĩ tondũ wa tha ciake. Reke ndĩmũririkanie atĩ no ũtũme ceki ithandũkũ ritũ rĩa marũa nĩ 9118 Berea Road, Port Maryland 21236, na no ũheane na thimũ. Ũngĩthiĩ cash app no wareke $sign EGW2 na mbeca icio nĩ cigũtũkinyĩrĩra. Na ũngĩingĩra kompiuta-inĩ ũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo PayPal, ũthiĩ handũ hetagwo wandĩke paypal.me/Ebenezer77, nĩ cigũtũkinyĩra akaunti-inĩ itũ. Na ũkandĩka ceki wandĩke Ebenezer Grace Worship, na nĩ tũkwamũkĩra mbeca icio, nĩ cikũruta wĩra ũrĩa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrutaga wĩra kanitha-inĩ ĩgũconereria wĩra wa kũruta rũrĩrĩ rũcenjia rĩtũ rĩa Ngai. Reke tũhoe nĩ tondũ wa iheo icio tũraheana. Nĩ wega nĩ tondũ wa iheo twaheana, nĩ iheo tũkũheana. Mwathani ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgatũhe meciria magima, ũgatũhonia, ũgatũhe thayũ, tũkoimagara na nĩtumagaraga na tũgacoka, ũgatũhe customer ona andũ tũrutaga wĩra nao na tũrutithanagia nao wĩra, nĩ tũtuĩkĩte a kwendeka maitho-inĩ mao nĩ tondũ waku Ngai. Nĩ tũhotaga gũthũkũma na tũkainũka tũrĩ o agima nĩ tondũ nĩtũmenyagĩrĩra twĩna ngatho nĩ tondũ wa maũndũ macio Ngai. Na nĩ tũracukũria Mwathani ũgĩtuĩka wa kwamũkĩra ngatho citũ ona iheo citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũraheana nĩ kũmenya atĩ we nĩwe ũtũhotithĩtie nĩgetha nyũmba ĩno Mwathani ĩtanĩtwo na rĩĩtwa rĩaku ĩngĩthiĩ na mbere na kũhingũrwo, nĩgetha mũndũ ũgĩkorwo mũnyotu angĩona handũ ha gũka kũhurũka na kũnyotoka, mũndũ mũhũtu angĩingĩra na oneke mũgate wa muoyo wa kũrĩa, nĩgetha twanyua na twarĩa mũgate wa muoyo tũgĩtuĩka kũnyotoka na nĩtũkorwo na muoyo ũtagathira. Rathima arĩa othe maheana nĩ tondũ Mwathani ũtwĩraga atĩ wĩra waku ti wa ũkombo. Rathima arĩa marutaga wĩra kanitha ũyũ Ngai, o mũndũ ũmũririkane na mabataro mothe make. Ona arĩa othe maheanaga na matũtigagĩria na mahoya kana na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ Ngai, ũromaririkana na ũromeka wega. Rathima wĩra ũyũ Ngai, ona ũthiĩ na mbere na kũririkana andũ aku ona arĩa marathikĩrĩria. Reke mangĩtuĩka kwĩgwatĩra kĩrathimo hĩndĩ ĩrĩa mekuigua kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo, nĩgetha makorwo na muoyo ũtagathira mahinda matukũ ma tene na tene. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũhoya na cukĩkara. Amen. Ũguo nĩ twawenda nĩ ũthi Ngai wa mwaro mũrathima na mwĩke wega. Mahinda maya nĩ ngwĩta Pastor Beth nĩgetha tuĩke wa gũka kũheana kiugo kĩa Mwathani nĩ tondũ kĩ muoyo na kĩigana ta Jesũ. Karibu Pastor. Mwathani arogocwo. Amen. Jesũ nĩ mwega. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega Mwathani atũhe na nĩgetha tũke mbere yake na nĩgetha tũigue kiugo gĩake. Nĩ ndamũgeithia na nĩ ndĩmwendete o mũndũ harĩa arĩ. Ũigue Pastor Beth nĩ akwendete na nĩ wendetwo nĩ Jesũ. Nĩ ndĩragatha Ngai na nĩ kũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũka kũrũgama mbere yanyu. Ndingĩona ũndũ ũtarĩ ũndũ wa kawaida. Nĩ maita maingĩ ndanoiga ũndũ ũyũ ti wa kawaida ona gũkorwo ngĩrũgama mbere yanyu ona gwĩtĩkĩrio nĩ Mwathani kũhunjia kiugo gĩake. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũigua kiugo tukanaigua ũrĩa kawaida ndamwĩrĩire nĩ ngũina rwĩmbo. Ngũina rwĩmbo rwa kĩroho, mũndũ ũrĩa wĩna rwĩmbo rwa kĩroho. Ngũina namba 227 rwĩmbo rwa kĩroho. Andũ aitũ tathikĩrĩriai ihinda rĩa Mwathani witũ. Ngũigua tarĩ kuĩrĩirie ngwĩka atĩa nĩguo ngakinya kuo. Aiyĩre ngoro cia arutwo ake arĩa mamũhingagĩra thĩ. Cianyu igakorwo cikaire atĩa ngwĩka atĩa nĩguo ngakinya kuo. Ndirica ciothe cia matu-inĩ ciahingũrirwo nĩ ũndũ witũ. Nake Ngai nĩ atwetereire na Jesũ na Roho ngwĩka atĩa
nĩguo ngakinya kuo. Mwathani aikũrũkĩire mũciĩ wa Jerusalemu ekuĩire, mũtharaba wakwa kuona guo ngwĩka atĩa, nĩguo ngakinya kuo. Andũ othe a mabũrũri-inĩ magaita mbaya njohero, magatheka nĩgũtũmena ngwĩka atĩa, nĩguo ngakinya kuo. Rĩu mwĩharĩriei tũcambio, tũkĩigagĩrĩrwo igenyo, nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani ngwĩka atĩa, nĩguo ngakinya kuo. Mbuku ya Mathayo yugaga gũkena nĩ arĩa macambagio, nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani ngwĩka atĩa, nĩguo ngakinya kuo. Ona ithuĩ tũngĩaga gũcambio, nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani, tũtingĩtuĩka arutwo ake ngwĩka atĩa, nĩguo ngakinya kuo. Rĩu nĩndatigana na andũ na maũndũ marĩa mendaga, tondũ thutha-inĩ nĩ maithori ngwĩka atĩa, nĩguo ngakinya kuo. Mwathani Ngai aromũrathima. Kĩu nĩ kĩũria gitũ o mũndũ kwĩyũria atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũico, ũgwĩka atĩa nĩgetha onawe ũgakorwo ho, nĩgetha tũtikanae gũkorererwo ona tũtikanage gũkinya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Nĩtũgũthoma kiugo kĩa Ngai, tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, nĩho ngwambĩrĩria kiugo kĩrĩa Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, tũkwambĩrĩria Mathayo 7, Mathayo 7, na tũgũthoma tũmĩhari tũigana ũna kuma mũrango wa mũhari wa 21 nginya 27. Tondũ mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ, no nĩ ũrĩa wĩkaga ũrĩa ũrĩa wĩ igũrũ endaga. Mũthenya ũcio andũ aingĩ nĩmakanjũria mwathani ũyũ, githĩ tũtigana kũratha mohoro na rĩĩtwa rĩaku, ona tũkĩingata ndaimono na rĩĩtwa rĩaku, ona tũkĩruta mawĩra maingĩ ma hinya na rĩĩtwa rĩaku. Na ningĩ nĩ hĩndĩ ĩyo nĩngamarĩria ndĩmere atĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ndamũĩ, umai kũrĩ niĩ inyuĩ mwĩkaga waganu. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, o mũndũ ũrĩa ũiguaga mohoro macio makwa na ageka ũrĩa njugĩte, nĩwe ũkahananio na mũndũ mũũgĩ ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa rũnyanjara. Nayo mbura ĩkiura na riũa na rũĩ rũkĩiyũra, ona rũhuho rũkĩhurutana, nacio ciothe ikĩgũtha nyũmba ĩyo na nditi, nayo ndĩigana kũgũa, nĩ ũndũ gĩtina kĩayo gĩakĩtwo igũrũ rĩa rũnyanjara. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũiguaga mohoro macio makwa na ndeke ũrĩa njugĩte, nĩ wa kũhananio na mũndũ mũkĩĩgu ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa mũthanga. Nayo mbura ĩkiura na rũĩ rũkĩiyũra, ona rũhuho rũkĩhurutana, nacio ciothe ikĩhũra nyũmba ĩyo na nditi, nayo ĩkĩgũa, na kũgũa kwayo kwarĩ kũnene. Tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania
Ahibirania mũrango wa 4 na ngũthoma mũhari wa 13. Na gũtirĩ kĩndũ o gĩothe kĩũmbe gĩtonekete mbere yake, no rĩrĩ indo ciothe cikaraga itarĩ humbĩre na iguũrĩtio maitho-inĩ make, we mwene ũhoro witũ. Mwathani arogocwo. Baba nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima. Ngai witũ nĩ thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe. Nĩ wega Baba, nĩ meciria mega marĩa ũtwĩcirĩtie, we ũtangĩgarũrũka na ũtarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai witũ mĩarahũko ya ũmũthĩ nĩ twagũthaitha na twagũkaĩra atĩ tũkĩigua kiugo gĩaku Mwathani, reke tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we, reke tũigue wendo waku Mwathani, reke tũigue ũrĩa ũratwĩra Jesũ, na nĩgetha meciria maitũ Ngai matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Nĩ twagũcokeria ngatho Baba, ona nĩ twakũnenehia, ona nĩ twaigane wega, we mũthingu, we wa kwĩhokeka. Reke ngoro yakwa na meciria makwa ikorwo ciorotithĩtio harĩ we. Ndĩrocoka kũnyiha mũno makĩria nĩgetha we onenehe. Naguo Ngai witũ kĩrĩa kĩngĩkorwo thĩinĩ wakwa kĩngĩyambararia gũkĩra we Mwathani, kĩngĩyambararia gũkĩra ũũgĩ waku Mwathani, kĩu nĩkĩo ndagucia na thĩ, nĩkĩo ndanyihia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndoiga atĩrĩrĩ Mwathani, atĩ ndĩ ndungata yaku Baba, ũhũthĩre ũrĩa ngĩenda kũhũthĩra. Namo meciria maitũ Ngai nĩ ndamaneana moko-inĩ maku, marotuĩka ma gũkũigua, marotuĩka ma gũkũmenya. Tũrogũcũthĩrĩria Ngai, na nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda gũtwĩra mĩarahũko ya ũmũthĩ. Nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kiugo gĩkĩ tũrathoma ũndũ nĩguo tũrenda kuuga atĩ nĩ kũroka mũthenya ũrĩa ũgũkinya, ũrĩa to mũndũ witũ ũkũrũgama mbere ya Ngai. O ũmwe witũ nĩ ekũrũgama mbere ya Ngai, na tũkarũgama mbere ya Ngai nĩgetha tũtuĩrwo ituĩro. Mũthenya ũcio nĩguo maũndũ mothe makonanio. Twerwo nĩ kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũhumbĩre maitho-inĩ make. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe twĩkaga ũtagakorwo wĩ mũguũri. Gũtirĩ maũndũ ona mamwe tũkoragwo namo makoretwo mahithĩkĩte harĩ Ngai. Koguo Ngai ũyũ ndakahe ũhoro witũ, ndakerwo ũrĩa twĩkaga. No ĩndĩ we nĩoĩ na nĩ atuonaga. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo we ngwatanĩro yaku na Ngai kana arata wanyu na Mwathani nĩguo watuĩka wa kũhumbũka, ona andũ othe mamenye na nginya mothe mawone, nĩ tondũ nĩ ũkaguũrio ũrĩa ngwatanĩro yaku mũkoretwo na Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ nĩ maugaga nĩ maratuĩrwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩra mũndũ oige nĩ mũhonoku, no kĩmũrie ũhoro wa ũhonokio wake. Andũ aingĩ no makwĩre atĩrĩrĩ, aca niĩ tiga kũnduĩra, kana wĩrwo atĩ we nĩwe ũnduĩre. Andũ aingĩ manakorwo na ruo mũno, ona ũkaigua andũ makiuga we wĩ ũ nĩgetha ũke ũnduĩre, ũranduĩra we wĩ taũ. Na reke ngwĩre niĩ no njage gũgũtuĩra, ona no ũndakarĩre nĩ ngũgũtuĩra, no mũthenya ũrakinya ũrĩa mũgũtuĩri agagũtuĩra na gũticoke gũkorwo kũrĩ na ũndũ wa gũcoka na thutha. Andũ aingĩ nĩ twaneciria atĩ kũmenya Jesũ nĩ ũhoro wa gũkorwo na mĩtaratara na mĩtabarĩre ya ũndini, na tũgakorwo atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ ũrĩa tũĩ nĩ kwaria ũndini, no waria ũndini mũingĩ mũno tondũ nĩ warerirwo. Ũmũthĩ ngĩthondeka message ĩno nĩ ngwĩciragia na ndĩciririe atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndareragwo mami witũ arĩ mũhonoki, na tondũ twarĩ ahonoki na tondũ twarĩ a full gospel nĩ twarerirwo tũĩ kũhoya, nĩ twarerirwo tũĩ kuga ameni. Na rĩu ngona atĩrĩrĩ, ona mũndũ ũrĩa wa bamĩrĩ itũ kana wa nyũmba itũ waciarĩtwo nĩ mami ũtakoretwo mũhonoki, aigaga wamũgeithia ũmwĩre Mwathani agoce gũkwĩra o ameni. Ona ũngĩmara kũmũhe kĩrũ nĩ ũkĩra Ngai arokũrathima. No nĩ tondũ ũcio nĩ ũndini ũrĩa wekĩrirwo thĩinĩ witũ nĩ ũndũ wa kũrererwo ndini-inĩ. No kuga Mwathani agocwo kuga Ngai akũrathime ti kuga atĩ mũndũ ũcio nĩ oyaine na Mwathani.
nĩ harĩ njĩra ya kũmenya mũndũ na nĩ harĩ njĩra na nĩ harĩ ũndũ ũngĩ wa gũkorwo na ngwatanĩro na mũndũ ũcio. Ũngĩkorwo nĩ mũkoragwo na ngwatanĩro na mũndũ, ũngĩkorwo kũrĩ kĩndũ mũnyitanĩire, angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ wanatũma mũikaranie na mũkarĩithania na mũkanyuithania, hau nĩho mũndũ oigaga nĩ njũĩ mũndũ ũcio. No kũmenya andũ angĩ nĩ wonagwo na mũndũ ona rĩrĩa tũragio mũndũ ekondũ nĩ ũmũĩ anga nĩ ndĩmũĩ aka nĩ ndanamuona. No kũmenyana na mũndũ nĩ ũgakorwo nĩ ũĩ mũndũ ũcio wega. Mwathani aroheo ũcio. Mahinda-inĩ maya ũgakĩigua atĩrĩrĩ atĩ Jesũ rĩrĩa arĩũka gũkorwo kanitha-inĩ nĩ wega, gwĩka maũndũ ma ũkoniĩ ũngai nĩ wega, tondũ gũkorwo wĩ mũhonoki nĩguo gũtũmaga ũhote gwĩka maũndũ macio ma ũngai. No ndũngĩka maũndũ macio nĩgetha ũhonoke. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka nĩgetha ũhonoke. No rĩu maũndũ marĩa mekaga warĩkia kũhonoka nĩ tondũ makoragwo thĩinĩ waku na makoragwo thĩinĩ wakwa. Tũgakorwo na ngwatanĩro na Ngai. Na hatarĩ na ngwatanĩro na Jesũ, ũndũ ũcio witũ wa ũndini, ũndũ ũcio wa gũthiĩ kanitha, rĩu onakorwo nĩ ũndini-rĩ, na ta rĩu kanitha ndingĩona amwe merĩgĩte-rĩ, githĩ ndũkuona ũndini no ũgĩthahe, no ũgĩtuĩke ona ndũrĩ na kĩene. Ona angĩ no ũkorwo na wĩ mũtongoria wa kanitha ndini-inĩ kana kwanyu kanitha-inĩ nĩguo ũtongoragia, na andũ no makorwo nĩ makwendete mũno. Andũ acio no makorwo nĩ moigaga ng'ang'ania nĩ mwega, no reke ngwĩre mahinda marĩa Jesũ agacoka, maũndũ macio mothe nĩ makaga kĩndũ. Kĩrĩa we ũgakorwo nakĩo no ngatho iria wanacokerio nĩ andũ. No gatagatĩ-inĩ ka Jesũ akĩaria-rĩ, rĩrĩa twathoma ibuku rĩa Mathayo-rĩ, he maũndũ merĩ Mwathani arenda kuuga, matatũ arenda kuuga. Ũndũ wa mbere arenda ũthikĩrĩrie, ũgathikĩrĩria kiugo gĩake. Na gũthikĩrĩria nĩ gũthikĩrĩria ũkaigua. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ kwĩ mũndũ ũngĩigua ũkĩaria ũgeciria nĩ athikĩrĩria ndarĩ kĩndũ aigua. Ta gũkũ tũrĩ bũrũri ũyũ nĩguo ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ-rĩ, nĩ ũndũ twĩragwo twĩna accent-rĩ, wahota kwarĩria mũndũ ũkamwĩra ũhoro no ndanaigua kĩndũ. Ngũthekagia andũ ngamera rĩrĩa ndokire gũkũ-rĩ, ndathire kanitha wa andũ airũ aya gũkũ, ngakaigua makĩrũgarũga na ngaigua moiga ameni, ngaigua moiga haleluya, mũndũ agokĩra akabĩrĩrĩka. No niĩ ndingĩkwĩra nĩ atĩa kugirwo tondũ ndinaigua. Kũigua nĩ ngũiguaga gũkĩario, no ndinahota gũtaũkĩrwo nĩ atĩa kwendwo. Koguo-rĩ, ndatũrire thiagu na nginya no mũhunjia ũmwe tu waririe ngaigua ũrĩa aroiga. Nginya rĩrĩa mũthia ngiumania na kũnoga, ngĩkĩũria. Ndĩgĩthiaga kanitha andũ magakena makarũgarũga na niĩ ndĩrona magĩtheka na ndiramenya ona nĩkĩ kwaigua. Rĩu-rĩ, no kũhoteke nĩ twaraigua, no Jesũ arenda tũigue na tũthikĩrĩrie na makini nĩgetha tũigue ũrĩa aroiga. Tũcoke twĩkĩrĩre kĩo gũtaũkĩrwo nĩ ndeto iria irerwo. Ũhoro wa gũtaũkĩrwo nĩ ndeto-rĩ, Jesũ witũ nĩ mwega na nĩ akũĩ, na Jesũ no oke reho yaku nĩgetha agũtarĩrie ndeto icio ũtaramenya, icio ũrathoma na ndũramenya. Na rĩrĩa ngĩona nĩ wĩrirĩirie gũtaũkĩrwo, nĩ wĩrirĩirie kũmenya, Mwathani nĩ egũkũhingũra matũ na nĩ egũkũhingũra ũmenyo na nĩgetha ũcoke kũmenya kuelewa ndeto icio. Na ũngĩigua ndũramenya ũmũrie, hau nĩho gwĩkĩrĩra kĩo. Ũndũ ona mũndũ nĩ athiaga kwĩ mũhunjia ũkamwĩra pastor, he kiugo kĩhande kũgeria gũthoma-ĩ na ndiramenya ũrĩa kĩroiga, hihi no ũhote kũndarĩria. Ũkonania nĩ ũrekĩra kĩo, nake Ngai wekĩra kĩo nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku agakũguũrĩria. Ũndũ wa gatatũ, maũndũ marĩa ũthomete na wĩhokeku wothe na ũrĩa wĩ ũmamenyete, ũgathĩkĩra kiugo kĩu, ũgeka kũringana na ũrĩa kiugo kĩu kiugĩte. Koguo no nginya na wĩhokeku wothe ũkorwo nĩ wĩharĩirie na nĩ ũreka ũrĩa Ngai arenda. Ndeto iria twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo-rĩ 20 na tũtanathoma hau he kiugo gĩcokeretwo ta kĩu twathoma thĩinĩ wa Mathayo, thĩinĩ wa Luka 6, na no nyende he kĩndũ nĩ gĩtaũkĩte wega, no nyende tũigue thĩinĩ wa Luka 6 na tũthome kamwari ka 46 nginya 49.
na ningĩ mũnjĩtaga mwathani ũyũ nĩkĩ na mũtiĩkaga maũndũ marĩa ndĩmwĩraga. O mũndũ ũrĩa wothe wĩkaga ũkaga kũrĩ niĩ na akaigua mohoro makwa akameka-rĩ, nĩngũmuonia ũrĩa ahanaine na mũndũ ũrĩa wakaga nyũmba, akenja thĩ, akarikia mũkaro mũno, agacoka agaka gĩtina kĩayo igũrũ rĩa rũnyanjara, na rĩrĩa kwagĩire kĩguũ, maĩ makĩo magĩtherera makĩhũra nyũmba ĩyo na nditi, makĩremwo nĩ kũmĩenyenyia. Mwathani agocwo, nĩ ũndũ nĩyakĩtwo wega ma. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũiguaga na akaga gwĩka ũrĩa gwĩka-rĩ, ũcio ahana ta mũndũ ũrĩa mwakire nyũmba yake igũrũ rĩa tĩri, ĩtarĩ njake wega gĩtina, nayo ĩkĩhũrwo nĩ nditi na maĩ makĩguũ, na kahinda o kau ĩkĩhoboka na ĩgĩthuthĩka, na gũthuthĩka kwa nyũmba ĩyo kwarĩ kũnene ma. Rĩu-rĩ, Jesũ araria ũhoro wa mwaki wa nyũmba, na mwaki wa nyũmba araria akiuga ũhoro wa mũndũ ũrĩa wĩiguaga. Mũndũ ũcio wĩiguaga, mũndũ ũcio nĩwe aroiga ahanaine na mwaki ũrĩa mũngĩ, ũrĩa wĩiguaga uge wake na akawathĩkĩra, ahana mwaki ũrĩa mũngĩ. No ũrĩa wĩiguaga na ndathĩkĩre ahana mwaki ũrĩa mũkĩgu. Koguo-rĩ, ũhoro wa gwathĩka nĩguo Ngai ena bata naguo mũno. Na nĩmũkũririkana thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamweli, Ngai akiuga, Thamweli akĩra Saũlũ atĩ Ngai roho wa ũremi kana wa kwaga gwathĩka ũhananagio na roho wa ũragũri. Koguo rĩrĩa twaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, tũkoragwo tũhana ta andũ maraikia mbũgũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Mathayo twathoma-rĩ, kamwari ka 24 nginya 27-rĩ, tũraria ũhoro wa mwaki. Jesũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa aragia ahũthagĩra mĩhiano ya maũndũ marĩa andũ moĩ. Ta rĩu tingĩambĩrĩria gũkũhe ũhoro, nyambie gũkũhe ũhoro wa Naikuru, kana nyambie ũhoro wa Nairobi, kana ũhoro wa Mũrang'a, kwambĩrĩria meciria maku gũthiĩ kuo no gakuona. Koguo Jesũ akĩaria aragia ũhoro wa maũndũ marĩa andũ moĩ na marĩa makũrĩte namo. Ta rĩu mahinda marĩa njaragia nĩ njugaga twĩ mũciĩ-rĩ, twathiaga thukuru tũtarĩ iratũ. Andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo itũ-rĩ, nĩmamenyaga nĩma twathiaga tũtarĩ iratũ. Na angĩkwĩra ũguo wambagĩrĩria nginya kuona kũrĩa wathiaga ũtarĩ iratũ, kũrĩa warangaga, cioro watonyaga, no kuona Ngai nĩakũgitĩire. Koguo nĩ maũndũ ingĩkũrĩa ma mũhiano ta ũcio na ũmenye ũrĩa ndĩroiga. Jesũ akĩaria ũhoro nĩ tondũ gũkũ kwa Palestina nĩ kũndũ kwa irĩma, na kũndũ kũu kwa irĩma kũu Jesũ aragia ũhoro ũyũ, akĩaria ũhoro wa Kĩaya-rĩ, aragia ũhoro wa irĩma icio monaga, na irĩma icio nĩikoragwo nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna irĩma na mĩtitũ, nĩ kuuraga maita maingĩ. Andũ aingĩ ngĩaria ũguo nĩ moĩ atĩ Kenya kũrĩa gũkoragwo irĩma na gũgakorwo mĩtitũ, andũ acio matikoragwo na thĩna wa mbura, nĩ kuuraga mahinda maingĩ mũno, nĩ kuuraga maita maingĩ. Na nginya akiuga atĩ maĩ macio rĩrĩa kwaura, ona rũĩ rwa Jorodani nĩmũkũririkana kwĩ hĩndĩ rwaiyũraga, na nĩguo Isiraeli maringaga hĩndĩ ĩrĩa rwaiyũrĩte, nĩguo hĩndĩ ĩyo Jona maringĩirwo kĩama nĩ Ngai, makĩhũithĩrio maĩ Jorodani nĩgetha magere na mahote kũrũringa. Koguo andũ makĩarĩrio ũhoro wa mũiyũro ũgĩũka nĩmamenyaga, tondũ nĩ kũrĩ tũmĩkuri tũrehaga maĩ rĩrĩa kwaura mbura kuma irĩma-inĩ, maĩ macio magatherera magoka kũndũ kũrĩa kwaraganu.
na maĩ macio ũngĩkorwo kĩrĩa wakĩte we kĩrĩa gĩothe kĩ njĩra-inĩ ya maĩ macio mokaga makahanda ona ũguo nĩ tũĩ kwĩ rũhuho rũkaga gũkũ na rũhuho rũu rwa hurricane ona rũngĩ rũkaga rũkaheo marĩtwa mangĩ matũraga ona matiriganagĩra ta ingiuga Katrina mũndũ nĩ ekũmenya rwarĩ rũhuho rwathiĩte New Orleans na rũhuho rũu rũkaga rũhatĩte kĩndũ gĩothe kĩ njĩra-inĩ yaruo maĩ macio mokaga na kĩguũ kĩu magoka mahatĩte magoka magĩtheragia atĩ kũrĩa makaraha maĩ macio makoragwo makuĩte indo nyingĩ mũno na thutha wa ihinda rĩigana ũna ũngĩũka kũrĩa maĩ macio marahire ũkoraga kwĩna mahiga kwĩna mĩtĩ kwĩna indo nyingĩ mũno rĩu ũgeciria hau nĩ handũ hena tĩri mwega na no weciria atĩrĩrĩ ingĩaka hau na ndikũbatara gwaka mũno hakĩrĩ na tũmahiga ndĩrona ndũĩ mũndũ ũngĩona handũ hena tũmahiga gwĩciria hau na ingĩaka rĩ nyũmba ĩno yakwa nĩ gũkorwo ĩ nũmu no rekei ndĩmwĩre rũĩ rũrũ rĩrĩa rũiyũraga atĩ hĩndĩ ĩrĩa gũgacoka gũkĩe hathara ĩrĩa ĩgakorwo ĩkuo na maĩ macio magathira biũ ona ndũngiuga kwarĩ maĩ rĩngĩ na ngwĩciria nĩ ũndũ wa andũ aya gũkorwo monete maũndũ macio nĩkĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ona ibuku rĩa Ayubu rĩaragia nyende tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia nĩ rĩaragia ũhoro wa maĩ maya Jeremia mũrango wa 15 na kamũhari ga 18 nĩkĩ gĩtũmaga ruo rũndũrĩrĩre onayo nguraro yakwa ĩkeha ĩkarema kũhoneka anga ũgũkĩnduĩkĩra ota karũĩ karĩa gatangĩtũra kehokekete ona gĩthima kĩa maĩ kĩrĩa kĩhũaga koguo kwĩ njũĩ itangĩhokekeka ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ ũhoro wa kwaga kwĩhokekeka na ũrĩa tũroiga kwĩ njũĩ itehokekekaga na tũrũĩ tũu twaikũrũkagĩrĩra kũndũ kũu kwa Palestina twahanaga ũguo nĩ tũnyamũ tũtangĩhokwo nĩ tũrũĩ ũtangiuga nĩ ũkwĩhoka ũhoro watuo na igũka na igathutha na igacoka igathira koguo na ngĩciria ũhoro ũcio ngwĩciragia atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa mokaga na makahĩtũka rĩ mokaga na tũkariganĩrwo nĩ hathara ĩrĩa meka ta rĩu ona kũrĩa gwathũkĩtio nĩ maĩ kũrĩa New Orleans rĩrĩa twathire kuo rĩ wakoraga kũndũ maĩ nyũmba matonyire maĩ macio ona marĩ o kuo na matoro mekuo na magĩthũkangia indo iria ciothe ciarĩ kuo no andũ magacoka magaka kũndũ kũu na makariganĩrwo kana nĩ kwarĩ kĩndũ o nginya hĩndĩ ĩrĩa ningĩ maĩ magoka rĩngĩ nake akoiga atĩrĩrĩ Ayubu 6 na kamũri ga 15 ariũ awa nĩ kũngarũrũka mangarũrũkĩte ta karũĩ o ta mũkuru ya tũrũĩ tũrĩa tũhũaga tũrĩa tũkoragwo tũnjugũkĩte nĩ makangai ma mabarafu na tondũ wa tharunji ĩrĩa ĩthiĩrĩire thĩinĩ watuo koguo rĩ maĩ maya ona kũngĩoneka mokaga magacoka makahũa ũrarĩ na mwĩhoko atĩ hena rũĩ ũgakora hatirĩ na rĩu koguo rĩ no ũhenererio na wake hau nĩ tondũ nĩ ũreciria mathire na magĩthira no ũreciria nĩ maĩ mahũĩte magathira matigũtũra no ti kuga atĩ nĩ wathirwo nĩ thĩna koguo rĩ ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũtoĩ ĩri ĩyo
no kiake esiretie ni handu hega muno na ni handu harumu na tondeto ici tugicieciria na njira iyo ri Jesu akienda kurikia uhoro wa kirima arutanagira kirima-ini akieria uhoro wa andu aya eri akiuga aria maiguaga ciugo giake na magakirumia acio niwe mwaki uria mungi agicoka riria aragia uhoro wa mwaka uyu agicoka akiuga mundu ucio niwe mundu uria mungi na agitua mundu uyu ni mwako owe mwenyewe ni ta mwako uria murumu uria utari kindu kingiwenyeria na mundu uyu ri ni mundu uria muturire wake Jesu akienda kwaria arenda kuga miturire-ini itu ri ni tukoragwo ati twina wihokeku twina uma wa kiugo kia Ngai kana wa Ngai nake uria mukigu kana uria mwagi gwathika mundu ucio akoraga handu akona ati ni kamwako kana ihenya agagiaka nyumba yake na ihenya nyumba ici ciaririkana igiakwa akia no makire akia ni mahurire matirio na akia ni marutire wira gutiri oere mundu tarutire wira wa gwaka nyumba no utiganu wi haha nyumba ĩmwe ya mundu ũyũ ri ũyũ mũgi ri ni arikiririe mwako wake agikinyira nginya akienja ihiga uguo niguo twaigua akienja kundu kuriku na agikira muthingi wa ihiga ũyũ ũngĩ nake mũkĩgu ri oire mwako wake agiaka tĩri igũrũ nyumba icio ciothe waciona irũgamĩte harĩa ri ndũngĩkũrana nĩ ũkuona nyumba nĩ thaka cierĩ nyumba nĩ ironeka nĩ irũgamĩte nyumba nĩ ironeka hena mwĩhoko no ũtiganu ũrĩũka hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩriura tondũ Jesu ndanoiga akorwo nĩ gũkoira oiga na rĩrĩa mbura yoirire kwoguo mbura nĩ ĩkuura na ihuhũkanio nĩ igũka na nĩ ikũgũtha nyũmba ĩyo na hau nĩho ũtiganu ũrĩoneka wa nyũmba ĩrĩa yahandirwo ĩrĩa yakirwo nĩ mwaki ũrĩa mũũgĩ ĩrĩa yekĩrirwo ĩgĩkĩrwo rwaro ĩgĩakwo nyanjara igũrũ na ĩrĩa yakirwo ĩgĩakwo tĩri igũrũ ũhoro wa gwaka rũnyanjara igũrũ ti ũndũ mũhũthũ nĩ tondũ nĩ kwenja ũkwenja nĩ gũkũrĩa matukũ ũkĩenjera nyũmba ĩyo na ũrĩa mũkĩgu akire nyũmba yake na arĩkia na ngĩaria no ige atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũũgĩ mũno nĩ njũĩ kuohithania waya egũtũũra hau nyũmba ĩrĩa yakona ndĩnarĩa mbeca nyingĩ ũguo nĩ mwene tũcaragia maũndũ ma raithi ũkoiga atĩ ona ndĩnarĩa mbeca nyingĩ ndinarĩha mbeca nyingĩ no atĩrĩrĩ mwako ũcio wakĩte rĩ mwako waku ũhana atĩa nyũmba icio ironeka ciĩ njega no mũthenya kũrĩkia na thĩna mũrũgamĩre wa nyũmba icio nĩguo ũrĩonania kana ũrĩa wakire ũhoro wa kĩrĩa ũhũthĩrĩte nĩguo ũrĩonania ũrĩa wakire na kũrĩa wakire no ithuĩ mũini wa rwĩmbo-inĩ atĩ andũ a gũkũ thĩ mahenagio meciria mona mothiũ ma andũ arĩa athaka andũ a gũkũ thĩ mahenekaga ũkakiona mũndũ ũcio nĩ mũhonokia akĩte nyũmba yake handũ hega mũno tondũ ũiga ũrĩa wĩna mũndũ ũcio ũgakiona maũndũ marĩa areka ona nginya ena mbeca nyingĩ ona ena arata aingĩ ũgakiona ũcio nĩwe mũhonokia no reke ngwĩre ũhoro wa gũkorwo tũtakĩtwo igũrũ rĩa rwaro rwa ihiga ona ithuĩ nĩwe gũkorwo tũtiakĩtwo rwaro-inĩ rũu ũngĩkorwo ithuĩ tũtirĩ hau ũmenye atĩ maũndũ marĩa mothe tũroneka gũkũ mũhuro wa riũa ũguo tũroneka tũtariĩ no wĩra wa tũhũ nĩ ũndũ maũndũ macio mothe tũrona ithuĩ no tũhenie andũ no ningĩ tũtingĩhota kũhenia Ngai Ngai ndangĩheneka mũrona mwarĩ wa ithe witũ Ngai ndangĩheneka thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu thĩinĩ wa Jakubu 3 na kamweri ga 13 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu wĩna ũũgĩ agataũkĩrwo nĩ maũndũ ũcio nĩ akĩonanie ciĩko ciake njega nĩ gũikaraga na mĩikarĩre mĩega ona ũhoreri ũrĩa ũgũtũma
muthurane na gutuma muthurane ona miamukano iri tiga kwigatha na kuheana mureganite na uhoro wa ma. Ugi ucio niguo uikaraga umite iguru, ukoragwo umite iguru, no ni wa thino. Ugi ucio tiguo ukoragwo umite iguru, no ni wa thino ni undu wa githemba gia kimwiri na kia ndaimono. Ni undu ucio, ni undu haria hari uiru na miamukano niho hari ngui na ciiko ciothe cia waganu. Indi ugi uria wa umaga iguru o mbere ni mutheru, ona ningi wenda uiguano, ni wenda uiguano na ni ucayanagira na nduri ngarari, ningi ukaiyurwo ni tha ona maciaro mega na nduri ngariuku ona kana uhinga. Namo maciaro ma uthingu nimo moimaga na mahanda ma uiguano maria mahandagwo ni aria ateithurani. Mwathani arogocwo. Jakubu aranda gutwira atiriri ati mothe tungienda kumenya. Jakubu aroiga ati agikorwo turi a Ngai, agikorwo twituraka na uge wa Ngai, haha niho urimenyekaga maundu macio mothe twathoma. Maundu maya mangi moru monekaga thiini wa mundu na ngui na kumenya na kumenana ona uiru na gucungana na njambanio. Ugi ukoragwo na andu acio toigua ndukoragwo umite kwi Ngai, ndukoragwo wi wa Ngai, ukoragwo uri wa kuma kuri andu na ni wa ndaimono. No undu uria ungiuma kwi Ngai ni urehanagiria thayu, ona ni urehaga uiguano, ona ni urehaga kuiguanira tha, ona ni urehaga ugakorwo mundu ona ti wa ngariuku. Uhoro wa kugariuka ri ni mundu watigirira umuthi ni muroiga Mwathani agocwo. Rucio ugakorwo na Mwathani agocwo ndaroiga ena maundu mangi. Ni mundu wa kugariuka, ni mundu utindaga akigariuruka ona ndungimwihoka. Na riu ri tungihota atia gukorwo tukimenya Ngai? Kiugo thiini wa Thaburi 111 na kamwari ga 10 kiugaga atiriri ati nakio kiambiriria kia ugi ni gwitigira Ngai. Uhoro wa gwitigira Ngai kiu nikio kiambiriria kia ugi. Ati uhoro wa gwitigira Ngai ni uritumaga nditigagire Ngai mahinda mothe, nditigagire Ngai toriria twina ariu na aria ithe witu, nditigagire Ngai toriria ndi kanitha-ini, toriria andu mekunyona, no nditigire Ngai mahinda mothe. Naguo ri wetigiri wa Ngai ri ukumana naki? Ukumana na nie gwathikira kiugo kia Ngai, ukumana na nie guthoma kiugo ni tondu kirio toi gitingiguteithia. Ukumana na guthoma kiugo na kiugo kiu wathoma ugahota gukimenya, ugakienjera uhoro wa uria andu mathomaga Bibilia. Ukaigua mundu ni athomete Bibilia mwaka umwe ni athoma Bibilia yothe. Kiu tikio Ngai aracaria. Ngai aracaria kiugo kiria kiu kimwe urathoma gikarikira thiini waku. Nĩ kiugo kia Ngai gikoragwo kiri kirwo muthenya. Ta ni ugathoma kiugo woni uraiguite ira tiguo kuigua umuthi, ona kiugo turaga wiguaga no ugithome na tondu muthenya ucio kina ngurio wa Ngai, kina ngurio wa kiugo kia Ngai. Muthenya ucio uragutaukira na njira ingi na kiugo kiu kia Ngai wagithoma hindi ciothe. Nondu wa keri na kuhoya, wagithoma no tuike muhoi Ngai, ni tondu kuhoya Ngai ni gutumaga uthie mbere ya Ngai kumwira maria me thiini waku. Ni etagirira umwire ona ko ni andu utaraigua kiugo ugitonya wega, ukamwira Mwathani nie ndi guthoma maandiko na ndiramaigua. Mwathani hingura, katari we Ngai uria wahingurire Danieli
Danieli merwo na muthamaki nĩ mekũragwo rĩ atĩ tondũ wa kĩroto mũthamaki arotete rĩ Danieli akĩmenya atĩrĩrĩ atĩ mũthamaki kĩroto kĩrĩa arotete niĩ ndingĩkĩmenya na mwĩrĩ na thakame ti ũũgĩ wa thĩ ĩno ti ũũgĩ wa gĩthomo ũngĩtũma amenye kĩrĩa mũthamaki arotete no agĩthiĩ kwĩ Ngai ũrĩa mũguũria wa hitho agĩthiĩ kwĩ Ngai ũrĩa ũngĩhota kũmũhe ona ũtaũku wa kĩroto kĩu na agĩcoka gũtuĩka wa gũtaũrĩrwo koguo na ithuĩ twathiĩ kwĩ Ngai na ũhoro wa kũhoya nĩ egũtũtaũrĩra maũndũ marĩa ithuĩ tũtamenyaga ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa gũtungata ũgacũthagĩrĩria atĩrĩ nĩ arenda gũtungatwo to rĩrĩa ũtigwethaga wĩ ũtungatwo ũgethaga nĩ ha ũngĩtungata onokorwo nĩ kanitha-inĩ rĩ ndũgetagĩrĩre nginya rĩrĩa mũhunjia arĩtinda akĩũria nginya akagũa mata nĩ andũ ũkĩoneka ũkĩona handũ harenda gũtungatwo nĩ ũndũ ũkire hona nĩ ũtungatire na ũgacoka ũndũ wa mũico ũkarũgama maũndũ marĩ kĩnyume na maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo matarĩ na ũngai maũndũ marĩa mothe matarĩ ma ũngai ũkarũgama kĩnyume namo maũndũ macio nokorwo nĩ maroneka ta memega onakorwo andũ arĩa angĩ nĩ metĩkanĩtie namo onakorwo andũ arĩa angĩ maroiga hau no ũngai ũrĩ we wakorwo roho wa Ngai nĩ arakũguũrĩria ti ma Ngai ũkarũgama kĩnyume na maũndũ macio noka ta rekei ndĩmwĩre tũtikae kũhenio mahinda maya ma mbura ĩno kuura ona mahinda maya ma kũgĩa na mũiyũro na kũgĩa na huhũkanio na gũthũkia itigũka kũrĩ arĩa matetĩkĩtie kana makire nyũmba ũũru igũka kũrĩ andũ othe igũka kũrĩ we wakĩte nyũmba yaku wega we ũtakĩte wega ihuhũkanio ici nĩ igũka harĩ we rĩrĩa Jesũ oigire atĩ nayo mbura ĩkiura rĩ aroraga ndeto icio akamenya atĩ nĩ ihinda rĩa kĩgeranio ihinda rĩrĩ rĩa kĩgeranio arĩ na arĩa witũ cia kĩroho nĩ tũkũgerio nĩ makũmbĩ ma maĩ maũndũ mahana ta makũmbĩ ma maĩ marĩa megũka kwenda ona gũthũkia nyũmba citũ iria twakĩte ta wĩcirie ũhoro wa thingo iria wakĩte nakĩ wĩcirie ũhoro wa thingo ciaku wakĩte nakĩ nyũmba yaku igũrũ ũgitĩte nakĩ ũhoro wa rwaro rwa ihiga rĩ wakĩte ha nĩ tondũ tũraigua atĩrĩ rwaro rwa ihiga nĩ Jesũ no thĩinĩ wa rwaro rwa ihiga tũkaigua thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa mbere Paũlũ akĩaria 3:10 nginya 11 araria ũhoro wa foundation kana ũhoro wa mũthingi atĩ gũtirĩ mũthingi ũngĩ ũngĩakwo tiga wa Jesũ na nĩ haha ũngĩmenya atĩ kĩndũ gĩothe gĩtaringanĩte na Ngai ũcio ti mũthingi wa Ngai ũcio ti mũthingi ũrĩa Jesũ Kristo koguo gĩaka no mũhaka wĩyũrie kana nĩ wakĩte mũthingi-inĩ ũrĩa guo na weko nĩ wakĩte mũthingi-inĩ ũrĩa ũguo ta wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ ũraka na matirio kana na indo iria mwathani angĩenda ciaku mwathani nĩwe mwakithia wa nyũmba ĩno nĩwe mwakithia wa nyũmba ĩno ũraka na nĩkĩo gwandĩka haha nĩ kwa magegania tondũ nĩwe ũrĩkwĩraga na ũmũthĩ ihiga rĩrĩa woire ti rĩa mwaka-inĩ ũyũ ũmũthĩ rũbaũ rũu woire rũtingĩagĩrĩra mwaka ũyũ ũmũthĩ gĩtina-inĩ hau wakire nĩ wakire wĩra-inĩ ndũnaka gĩtina-inĩ kĩrĩa kĩu nĩkĩo gwathĩka kũrĩ na bata mũno makĩria na rekei ndĩmwĩre ũhoro wa gwaka tũkĩgerio maũndũ-inĩ mothe kiugo kĩrĩa ibuku rĩa Ezekieli na no nyende ũgathome Ezekieli 13 na kamwari ga 8 nginya 16 nĩ karagia Ngai akĩarĩria Isiraeli rekei tũthome nĩ ngũthoma na ihenya nĩ njũĩ mathaa matirĩ mwena wakwa no nĩ ngũthoma na ihenya thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli Ezekieli 13 na ngũthoma kuma kamwari ka 8 tondũ ũcio mwathani Jehova oigĩte ũũ tondũ nĩ kwaria mwarĩtie ũhoro ũcio
oro wa tuhu na mukanyonera cioneki cia maheni ri atere tondu wa uhoro ucio de wa kuhurana na inyue oguo niguo Mwathani Jehova oigite na kuo guoko gwakwa nigugukigoikurukira anabii aria monaga maundu ma tuhu aria maraguranagira mohoro ma maheni acio matigatuika akiama-ini kia andu akwa kana mandikwa ibuku-ini ria maritwa ma andu a nyumba ya Israeli ona kana matonye bururi wa Israeli na inyue ni mukamenya ati ni nie Mwathani Jehova ni undu ri titheru tondu ni mahenereirie andu akwa makameraga atiri wi thayu riria gutari thayu na hindi iria mundu egwaka ruthingo atiri ni munyu utoirugitwo wega macokaga gutenderia naguo acio marutenderagia na munyu utoirugitwo wega mere atiri ati ni kugwa rukagwa ni gukagia mbura ya kiboboto ninge inyue na inyue mbembe ici nene cia mbura ni mukarugwira nakio kihuhukanio kinene kihuhukane kirutarurange ni undu na riri hindi iria ruthingo ruu rukagwa ri githe mutigakirwo u kiguni kia wira uria mwarutire wa gutenderia ruthingo kiriha tondu ucio Mwathani Jehova oigite u titheru ni gwatura ngaroaturanga na kihuhukanio kia ruhuho ni undu wa mathuguta makwa na ni gukagia mbura ya kiroboto nigetha ni undu wa marakara makwa ona mbura nene ya mbembe irunine biu ni undu wa mathuguta makwa ndirenda kuga atiriri ati ona we urahenio kwina anabii mokite amaheni kwina anabii magikwira maria mothe megwika we nawe ri utenderagia ruthingo yo na njira iri tondu nikio turendwo tugie na ugi nikio turendwo tumenyane na Ngai wega to twamenyana na Ngai wega ri kuria marehe ndeto citari cia mari tutirĩtenderagia tondu ithuĩ tutikahonoka na riu mundu uria ukiriho ni atiriri akwa tutigwakwo haria hori mbura ĩno yure ri Ngai ona ithuĩ kuhonoka tutikahonoka na reke ndĩmwĩre ũrĩa tũgwaka o mũthenya ũrĩa we wokĩra wathiĩ kwaria ũndũ ũrĩa wothe ũrĩaragia ũrĩkoragwo ũrĩ either rũbaũ kana nĩ ihiga rĩa gwaka kũrĩa ũraka ciĩko ciaku kũrĩa guothe ũrĩgeragĩra na maũndũ marĩa ũrĩkaga marĩkoragwo nĩ ihiga ũraka nĩ ihiga wĩnarĩo rĩa gwaka kana okorwo ti ihiga ugakoragwo we wĩna rũbaũ mĩthiĩre yaku ĩgakoragwo na nĩ ndirica iria ũraka he rwĩmbo ndainaga atĩ makanitha menyai mwakĩte nyũmba njega cia thahabu na cia betha no rĩu ĩno ya kĩroho ndĩgwakwo na indo icio na rĩu wega wa gwathĩkĩra Mwathani rĩ nĩ tondũ nĩwe ũrĩkwĩraga agakwĩra hau rĩ ona rũbito rũu wareherwo rĩ rĩu ti niĩ ndaneana ihiga rĩu waheo rĩ ti niĩ ndaneana na ndũkae kũrĩigĩrĩra mwako-inĩ no nginya tũmenyane na Mwathani wega no nginya tũmenye kiugo kĩa Ngai na twarĩkia kũmenya kiugo kĩa Ngai nĩho tũrĩcokaga gũtuĩka agwĩka ũrĩa Mwathani ekwenda kuma ũmũthĩ mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ũgĩthiĩ kũrĩa guothe ũrĩthiaga wĩyũragie mũthenya
Omonde ne jakire naki. Omonde ne jakire ko. Omonde rwarorea jarire thĩinĩ wa kana rũnyanjara rũrĩa jarire jakire thĩinĩ wa ruo-rĩ nĩ rũrĩa Mwathani anjĩtĩkĩrĩtie njake thĩinĩ wa nĩ njakire thĩinĩ wa Mwathani thĩinĩ wa kiugo kĩa Deuteronomy kana gũcokerithia Maathani 32 kamweri kĩmwe nginya 4 kararia ũhoro nĩ ũkũigua atĩ nĩ ũhoro wa kũigua Mwathani thĩinĩ wa Thaburi 18 na kamweri ka 2 ĩroiga atĩ Mwathani nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga koguo wĩna rwaro rwaku rwa ihiga narĩo thĩinĩ wa Thaburi 46 kamweri kemwe ekoiga atĩ nake Mwathani nĩwe kĩĩhitho gĩakwa ndingĩigua guoya guoya ũkaga ũtũma kũgĩe na iherithia tarĩu andũ mena guoya no ũngĩmenya nĩ wakĩte wega ũngĩmenya nĩ kũroira mbura ĩretwo ya kĩboboto ũmenye mbura ĩyo nĩ ĩgũka angĩkorwo nyũmba yaku ĩna mũthingi angĩkorwo nĩ wĩyakĩte wega thĩinĩ wa Ngai ndũngĩthiĩ kũinaina tarĩu nyonaga bũrũri ũyũ rĩrĩa kũroka ihuhũkanio rĩrĩa kũroka mbura nene andũ arĩa maikaraga nyũmba iria ciĩtagwo turera meragwo moime nĩkĩ tondũ nyũmba ĩyo ya turera ndĩkoragwo na mũthingi no nyũmba ĩrũgamagio ro hau ndĩrĩ mũthingi na koguo kũmomoka kwayo nĩ raithi koguo-rĩ arĩ na arĩ ithe witũ ũhoro wa mũthingi harĩa wakĩte o mũthenya wĩyũragie na nĩkĩo ũtangĩkorwo na guoya nĩ tũramenya Jesũ nĩ gũka aroka na nĩkĩo message ĩno ĩretwo atĩrĩrĩ atĩ ũrore harĩa wakĩte nyũmba yaku ũtanacererwo na nĩkĩo Mwathani araheana mawoni maya kana ũtũtara nĩgetha angĩkorwo we ndwakĩte harĩa hagĩrĩire wĩna ihinda rĩa gwakũra na wake ũrĩa kwagĩrĩire wĩna ihinda rĩa gwaka na wĩna ihinda rĩa kũmũria Mwathani njake atĩa nĩ tondũ ihinda nĩ rĩroka na ihinda rĩu angĩkorwo we ndũrĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩkĩo gũkorwo na guoya nĩkĩo gwĩtigĩra no angĩkorwo nĩ wakĩte harĩa wĩrĩtwo nĩ Mwathani angĩkorwo nĩ wakĩte na indo iria Mwathani akwĩrĩte angĩkorwo nĩ ũrũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa Ngai akwĩrĩte ndũngĩkorwo na guoya atĩ kũngĩkinya ũmũthĩ nĩ gũkua ngũkua-rĩ nĩ ngũmenya wega atĩrĩrĩ nyũmba yakwa nĩ gwaka njakĩte na ngathĩkĩra mwakithia ũrĩa mũnene angĩkorwo nĩ Jesũ gũcoka rũciũ nĩ ngũmenya wega atĩ nĩ ngoywo nĩ Jesũ ahua karumbeta ndigatigwo nĩ ũndũ nĩ gwaka njakĩte na kũringana na mwaki wa nyũmba ĩrĩa ũranjakithia ngĩgũtiga ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mwakithia wa kanitha cio mũtheru etagwo Jesũ mũrũ wa Ngai na nĩahotire ndũrĩrĩ ciothe na nĩatorithia andũ na araika wake nyũmba theru ĩtagwo wendani na gĩtina nĩ Maathani 10 warĩkia kũratha nyũmba ĩyo theru ingĩririkana hau ũngĩ nĩ kwaria nĩ ngamũinĩra mũthenya ũngĩ Ngai aromũrathima na Ngai aromũteithia na Ngai arotũteithia kũmenya kĩrĩa tũraka na tũmenye mwakithia mũnene wa nyũmba ĩno ũrĩa ũramĩakithia nĩ mũũgĩ na ũrĩa areka koguo tũmũthikĩrĩrie na tũmwathĩkĩre Mwathani nĩ ndarathimithia andũ aku nĩ ndahoya atĩ Ngai wakwa mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩrĩa maigua gĩtuĩke gĩa kũmaka Baba Ngai witũ nĩ tũmenyete Jesũ nĩ gũka ũroka Jesũ witũ ũrĩ hakuhĩ ta mũrongo-inĩ oi mũthamaki nĩ twakũhoya Baba atĩ mũndũ wothe waigua ndeto ici ona mũndũ wothe ũkaigua kũrĩa agathikĩrĩria ũkamateithia kwĩyũria Ngai witũ thĩinĩ wa rũnyanjara rũrũ kana mwaro ũyũ wa ihiga-rĩ nĩkĩ ndĩraka nakĩo mwako wakwa nĩ ũndũ nĩ ũkagerio-rĩ nĩguo kiugo kĩroiga thĩinĩ wa Korinitho wa mbere-rĩ mwako wakwa wagerio-rĩ nĩ ũkarũgama mwako wakwa nĩ ũgatũrũgama wega kana nĩ gũkĩhĩa ũkahĩa rĩrĩa kũrĩũka ihuhũkanio rĩrĩa gũgoka mbura rĩrĩa ikũgũtha nyũmba ĩno na nditi nene
mwathani ngai wa muoyo nĩ ngahonoka mwathani tũteithie kwĩyũria tũteithie Jehova tũteithie mwathani na nĩgetha twĩmenye nĩgetha rĩrĩa ũrĩcoka tũrĩrwo nĩ tũrutĩte wĩra mwega twĩtwo ndungata theru na twĩrwo tũtonye kĩhurũko-inĩ mwathani nĩ twacokia ngatho na nĩ twakũrathima nĩ twaiga nĩ wega we mwĩhokeku na wa gũtũũra tene na tene nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho na rĩu wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai amũrathime. Amen.